Mwaka umwe muthiru kihiri kia makabuni guku bururi-ini ni giathamirie motungata mabũrũri-inĩ mangĩ kumana na thogora wa igũrũ wa thitima ona magoti. Kuringana na muikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ wonjoria James Gakuya, nĩ ũndũ ũrĩ kĩeha kuona bũrũri ũkĩũrwo nĩ aigithia amu macũngĩrĩrio nĩ andũ magana maingĩ kũrwo nĩ mawĩra. We are not badly off, but we are not in the right speed. The only problem that here is that the country has not well been taking shape of sustainable economy, and we are sure that probably things will work and we can be able to support this particular State Department financially. Gakuya arauga kumana na thogora wa igũrũ wa ũthondeki wa indo makabuni maingĩ maroraga bũrũri wa China igũrũ kwamũkĩra indo cia raithi ona motungata mangĩ na nĩkĩo maingĩ mao mathamĩire Ethiopia na Tanzania. Industrial area was a booming area. Today it is deserted. Yes, you cannot even be able to know whether that is the industrial area we knew. Why? Then the market has gone back to China. All the dependents that have been making industrial grow has now diverted to China and importing from China. Then we are asking themselves, why can't you bring China here? Kamĩtĩ ĩno ningĩ nĩ ĩtetetie rũhonge rwa kũramata ũgacĩru wa indo KEBS kumana na gũtherema gwa bataraitha ya maigĩrĩra bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa waya kũrehe ũnyihu wa irio amu arĩmi matirĩ marakinyĩrwo nĩ ithimi iria ibatiĩ. Was this fertilizer imported or was it locally manufactured? But the answer we have gotten here is the fertilizer in question was not imported fertilizer. It was a locally manufactured fertilizer. But you see, the agents that is Kenya Bureau of Standards have a mandatory duty to test everything that is manufactured locally and test whatever is coming from outside. So we ask them, who is failing on his job? Mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa IGANDA Juma Mũkwa na ruga sekta cia ũthondeki wa njohi na ndawa nĩcio ciehĩirwo nĩ indo itakinyanĩirie ikĩro, rĩu akiuga kũrĩ na ũgwati mũnene wa mathĩna megimaine na ũgima wa mwĩrĩ, ũndũ ũyũ ũtangĩtangĩkĩrwo na ihenya. On the other extreme, if you're taking counterfeit alcohol and you're going blind or you're dying like what happened in Kirinyaga, 24 people dying, those are the effects of counterfeits. Ihinda-inĩ o rĩu Juma nĩ augĩte ũrehi wa ngari cia makĩria ma mĩaka 8 kuma Japan na ũndũ ũngĩ ũrahĩnga Onjoria spare parts itironeka. You must put incentives that can make that sustain that particular manufacturer here. Today they are still moving out. It is only, and the reason is one, the area environment is not favorable, and that's why they are moving to Uganda, to Tanzania and to Ethiopia, just neighboring. Kĩgomano gĩkĩ kĩratabanirio kaunti-inĩ ya Nakuru kũrĩa kamĩtĩ ĩno ĩragĩire na gĩikaro na ũtongoria wa ministry ya wonjoria na IGANDA. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.